Nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwata kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, kũrĩa kũratuĩka atĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa Raila Amolo Odinga nĩ ũrekĩrĩrwo ciũria. Nĩ gũtuĩkĩte ndakoretwo akĩoneka mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ ona gwata ya ciama kũrĩa kwa ODM, na agatuĩka atĩ rĩu Akenya nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ mũrwaru. Rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kiugĩte atĩ Raila Amolo Odinga ena ũgima wa mwĩrĩ, ona gũtuĩka atĩ rĩu we korwo nĩ mũrwaru nĩ angĩarĩtie na akareka mũingĩ ũmenye. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrarekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira, ODM nĩ ĩrokereire mũno atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo wa Musyoka oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, gũgĩtuĩka atĩ nĩo na mabloggers ao makoretwo magĩtambia ndeto cia maheni itarĩ nginyanĩru. Na rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ mwaria wa Raila Amolo Odinga ũgwĩtwo Dennis Onyango nĩ aramamenereirie mũno na arauga ndeto iria maraheana ati ciao. Ona Eugene Wamalwa no arakuruhanirio na ndeto ĩno, na ũgatuĩka atĩ nĩ wega andũ makorwo magĩtuĩka atĩ nĩ mararia ndeto iria cikĩrĩ ciama. No ona kũrĩa ũguo nĩ ndakora nao kũrĩa kwa Wiper nĩ mareteteire na marauga o tio makoretwo magĩtambia ndeto ĩno. No mũmbunge wa Makandara ũgwĩtwo George Aladwa nĩ arakiugire atĩ ũhoro wa mũng'ethanĩro matige gũkorwo magĩtambia ndeto ici, atĩ nĩ kaba maoere Raila Odinga nĩ tondũ we ũgima wake wa mwĩrĩ ekuona arera andũ arĩa makĩrĩ a kũrĩa kwa ODM matikae kũmaka, ndeto ici no cia mũhuhu. Ceceni hakuhĩ nawe.